akĩrĩkĩrĩria icera rĩake gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza, President William Ruto hĩndĩ ya kĩrugũrio kĩa meri ya MV Uhuru II kaunti-inĩ ya Kisumu akathĩrĩirie ũrĩa warĩ mũnene wake President wa kana Uhuru Kenyatta, akiuga nĩ arĩ na ũtongoria wa mwanya kuona nĩ abotire kũriũkia na kũberiri ũtungata wa meri bũrũri-inĩ. Must congratulate my predecessor, President Uhuru Kenyatta, for his foresight in coming up with this shipyard refurbishment. Ruto augĩte waki mwerũ wa icukĩro rĩa meri rĩa Kisumu rĩarĩ rĩcirĩria rĩa Uhuru, amu rĩrĩa mokire gũcera gũkũ makorire ibuba cia gĩko na nyũmba ngũrũ, ĩndĩ thirikari ya Uhuru ĩkĩnyitanĩra na mbirarũ gũcenjia mbica ya icukĩro rĩa meri rĩa Kisumu. To see what we are seeing here today is phenomenal, and I must say both President Uhuru Kenyatta and the leadership of our military, with a lot of foresight, drove this program to where we are today. Meri ya MV Uhuru II ĩrĩ na mũigana wa gũkua ũritũ wa tani 1,800 ũkĩringithania na meri ya MV Uhuru I ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gũkua ũritũ wa tani 2,260. I encourage all county governments within the Lake Victoria Basin to identify and develop economic opportunities directly and indirectly arising from the shipyard activities and related infrastructure. Ibinda-inĩ rĩu President Ruto nĩ arugũrĩtie tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere ta waki wa barabara ya Bondo kũthiĩ Ukunda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bondo. President akoretwo akĩthiũrũrũka matũũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza kũrĩa nokuo ekĩrĩire kĩrore watho wa kambuni cia thirikari iria itarĩ na umithio kũrĩ thirikari cienderio aigithia kĩũmbe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.